Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rungu rwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no ithiĩte na mbere na kuhungura kaunti-inĩ itiganĩte mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩnene. Umuthi Odinga na batoni yake makwambĩte hema kaunti-inĩ ya Kajiado kuria atĩtĩrithĩtie atĩ wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri arĩa othe makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ no mũhaka matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Wale mnaona ile gengi ya wezi, gengi ya fisadi, si unawajua? Mimi najua pale hao jamaa wanapenya naye kila mara kwa hazina yenu, wanatoboa na kutoa pesa zenu. Sio? Sijua hao watu maskani yao itakuwa Kamiti au kule Naivasha. Odinga augĩte aingĩ arĩa marashidana nao makoretwo makĩguna na kĩgĩna kĩa mũingĩ ũndũ ũrĩa wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri no mũhaka ũgakinyanĩrio, akiuga kwa ihinda rĩa thikũ 100 cia ũtongoria wake a Kenya nĩ makona mogarũrũku thĩinĩ wa ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kwa hivyo hii ni mapinduzi ya kiuchumi. Mnaunga mkono? Na wale ambao wanaunga mkono. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Azimio Junet Mohamed nĩaugĩte gũtirĩ kĩama gĩkanĩrĩire ngirimiti na Azimio kĩgirĩrĩirio kwĩyeherania ngwatanĩro-inĩ ĩno. Junet augĩte maũndũ marĩa atongoria amwe marathing'ĩrĩria manengerwo nĩguo mathiĩ na mbere kũnyita mbaru Azimio nĩmo mataratwarana na kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩno. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama sikwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa, ati ulipwe pesa fulani, ndio uende usupport baba. Ati Ruto amekulipa pesa fulani, unataka tumrudishie, baba hana pesa kama hiyo. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Kitui Charity Ngilu ũrĩa ũmenereirie mũrunawe wa Machakos Alfred Mutua, akiuga Mutua atwarĩtwo Kenya Kwanza nĩguo ahang'ĩre nda yake. Mtu amekuja jana kwa uongozi. Mtu akipeleka tumbo yake apeleke na aache sisi jamii nyuma. Hatuwezi tukaenda huko kwa sababu ya tumbo. Kama viongozi wale tuko hapa tulikuwa tunatetemeka tukiona pesa, hiyo ni kusema inji yetu haitaenda mbele. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Waduro.